Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ĩtangathĩte kwambĩrĩria frigisheni ya gũtigĩrĩra atĩ kwĩna centa cia atumia cia kuongithagĩria ciana ciao thĩinĩ wa honge ciothe cia thirikari oro hamwe na kambuni cia andũ kĩũmbe. Akiaria kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mwandĩki mũkaru wa ũgima wa mwĩrĩ Mary Muthoni augĩte atĩ gĩkĩro kĩa atumia arĩa marongithia ciana wega mĩeri 6 nĩ gĩcokete thĩ na gĩcunjĩ kĩa 60% gũkũ atumia arĩa marahe ciana ciao iria rĩa cuba rĩkĩambatĩra na gĩcunjĩ kĩa 40% kuma 22. Atumia arĩa makoragwo na twana na nĩ marutaga wĩra. Watho wa Health Act ya 2017 waugire o mundu wonde arandika andu athondeke baria atumia makongagiria twana twao tunini ati mutumia thingija kuthomithia ngiria mbu cukuru tigutindaga nikara ona ndarathomithia ciana ni gutinda akiuria ekuongithia mwana ku tigu ni make tunyomba tuu cukuru cionde wajenge creche na hata kampuni zote katika Kenya wajenge creche stitagwa to creche. Augĩte atĩ ũndũ nĩ ũgwati kũrĩ mĩkũrĩre ya ciana, akiuga atĩ no nginyagia watho ũrũmĩrĩrwo na nĩguo gũtigagĩrĩra atumia mena kũndũ kwega na gũtheru gwa kuongithagĩria ciana ciao. Nĩguo atumia mabote matikarware kĩndũ kĩrĩa gĩtagwo mastitis atĩ nyondo yecureria mũno nĩ kamundu arwaraga. Tutikwenda atumia matindage thibitari ni undu wa urwaru tungibota kunyitirira ria tuguku mucii kana tuwirane. Kwa hivyo mimi nasema the coming year pia sisi Ministry ya Health tutaenda kwa hizo makampuni na mashule tuhakikishe ya kwamba wamama wamejengewa nyumba za kunyonyeshea watoto. Ihinda-inĩ rĩu Muthoni no athiĩte na mbere na gũcakaya ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia mathukuru-inĩ, ũndũ ũrĩa augĩte atĩ ministry yake nĩ ĩgũtigĩrĩra atĩ maũndũ mane makinya mũthia. Ndĩrenda kwĩra maheadmaster na arimũ watafute hizo madawa kwenye zimefichwa na watoto wakirudi shule, na sisi kama Ministry ya Health tutaingia kwa hizo mashule na tutatoa hizo dawa kwenye zimefichwa watoto wetu wasome. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Njũkĩ-inĩ gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.